before that makajita Nonsizi mware wange then natugo ndakwira siko peke yangu todo makiuga ya mundu umwe ndegithiagirwo gutuka umuthe ndirathi na jeshi na mnakaa vizuri ai Jack unafanya tusikie chai unasikia chai tunasikia chai fine looking remember yawa na nimewaambia hivyo nigenda guko jamba tikaigage mutiragwo that is very genuine actually very genuine yes very fine looking Murima men so are you Jack tuterega ine wabe tugeithie nie muriega ready na aya twina uguko nie njitagwo Jack Mbogwa last Friday dinahota gukinya tondu wa jamu ile rari ku Thika Road no umuthi ndakiuga no muhaka nginye kundu guko yes no ngoretwo ndi thayo na umuthi murana kwina thayo muingi muno guko tondu handu haria hena arume akona thayo muingi muno andu aya angi athikati ndio marehaga ngahiha hapa na hapari ako andu aya angi athikati Jack na tumeanza vizuri sasa umeanza kwenda mlama onawe ni uko twira tukirikia ni ugukorwo wiguite thayo thayo kiho na tukuohere nginya ngunia ta igire ithatũ guo ino karibu sana thank you very much we missed you I missed you too yes but nitwamenyire Shane niwe agwikire kiundu kiu magai don't you worry yes yeah and we have the one and only Edex in etago giant no hatu mwitaga murigi ndio ngofia nyingi na ngofia nyingi ngofia nyingi oh yes na no party ya biethere bado agaicokia gatho kuri nyene niguo ndi haha tutindike nyitire haria nguhota yes ni tutigire twagitariria ndu uria kuragithii na mbere na wewe umekuwa salama nigoetwo ndi city ni kuri muci yuko ni mucie uko ni mucie yes na ndikoretwo ndio haha wiki yo yothe kuma Monday riu muthi ni Friday riu ndikirio haha tukinikiririe wiki ule ukiagiriire oh yes all right karibuni sana nigetha tukao tugitithania na inywe nawe mwirore rito wa kunyita ugeni muno makiri nigetha tukao tukirora umuthi tumetaga Fiesta Friday na wow nego tu kwamba tugera nditi tugicokirie twanjerie na stories. You have so many stories lined up for you. Turi na maundu masha ni turi na maundu ma egonga re ekuoho haya na ni turi na maundu magi maige matiganite kugwa kwa nduka nduka kunyegenyura mutambo tugicokereria niguo tugukorwo tugikioerera mwaro very very well na twakunyitogeni muno makiria. Talk to us on WhatsApp we mwena uriku urauga atia kitombe tuikirie cokiritho akaida tukirukira ihudu kai guthie haraya. Hiya twathi break na ihenya nimesikika Orerorera Kameme TV. Majina ni Titus Mwiruri, mkulima kutoka eneo la Githunguri, kijiji cha Kajai. Kutoka nianze kutumia hii mafuta ya sawa, nimefaidika na njia mingi. Juu tulikuwa na shida mingi hapo bereni tukitumia mafuta za kampuni zingine. Kulikuwa na mashida ya titi za ng'ombe katika ikawa inaleta mambo ya maziwa kuteremka chini. Tulipoanza kutumia hii mafuta ya sawa, hizo shida zimetuondokea na tunafurahia na kushukuru kampuni kwa kutuletea hii mafuta. Titi likitatizika nayo maziwa huwezi pata. Na ukikosa maziwa ndio ile kitu umetarajia kwa ng'ombe ndio ikupatie faida. Kwa hivyo maziwa ikiteremuka nayo mfuko haiwezi kuwa vile, hata ng'ombe yenyewe haiwezi jirisha. Na kwa hivyo tulikuwa tunakadiria hasara kubwa sana, na hiyo sasa imeondolewa na hii mafuta tulianza kutumia. Kampuni imejaribu sana, imetuletea karibu na sisi kabisa, juu hata kwa zile maduka zimetuzingira, ukienda unapata na ziko na vipimo tofauti, ile inatoshana na mfuko wako ama na ng'ombe zako vile ziko. Kwa hivyo wametuletea na hatupati shida kupata hiyo mafuta.
People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Get Africa's best entertainment anytime, anywhere, and now for even less. Here's what we're here for, duh. With DSTV Stream and Safaricom Home Fiber. Wow. Just dial *400# then 0 to choose this DSTV offer. Select your Safaricom Home Fiber account and the DSTV Stream package you want, now at a discounted price. Then select your home fiber plan, confirm payment, pay using your M-Pesa PIN, and click on the link received to sign in to your new DSTV Stream account. Simple. Then enjoy the best movies, series, and sport in Africa at its best price ever. Only with DSTV Stream and Safaricom Home Fiber. T's and C's apply. No wende andu aria makurigiceirie arata hamwe na family yaku muikarage na thayo na mukenete nyitanagira nani ngugi wa Karanja ngigutereba thiini wa tabere ya kwibanga guku gwa Kameme TV urathie gucokora thimo na thimo yoti yaku tigai kwaria mbere ya ciana athuri mendaga leadership koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoi ikara ũguo mũrĩ akĩgu oro muthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6 wona thĩna kĩũra rũga kumutwarira ihwa kumuhe chocolate o mundu ena rũthiomi rwake na mundu amenye mutumia wake akenaga ri tiga guthaka na mundu mwari ndugu nake angĩkorwo ni urenda kũrũgamia mũciĩ waku tukurehagira ageni mwaki magutara. It's all about communication. Kwiyaria, kwiiturura, ukahutha ngoro yaku. Nawe ugatigwo ukibanga. Maundu maya no igubangwo. Ambiriria hario ri na kiria ri nakio. Good. We wibange. Tugagicokeria ha thiini wa Kameme TV imwe kwa imwe hakuma gukumena wa DSM Place ni muthenya wa Friday twanjireria wega na twakwamba twagikiria ru twagicoka twacokereria nigetha tunyitanire nawe ha thiini wa Kameme TV twareria maundu ma makoretwo makioneka na wacha nikwambia hii wiki tumeonyeshwa vumbi upon kivumbi na tukwaja na rugano rwito rwa mbere ruria rurahutia mukenya o wothe Kenya ahandu aruma rugano rwigie kindu gigwitwo SHA na SHA ni koretwo thiini no ndimetire hot soup the Social Health Authority na mugerikana ni acenjirio kuma gwi kindu gigwitwo NHIF tondu yo ni yakoragwo kindu kena mutaratara wa thirikari wa kumenyerera ugima wa mwiri wa Kenya tugikireherwo the Social Health Authority na igakorwo ina magage kiumia giki giothe gikoretwo gigia SHA na kuhoria miaki yayo mpaka ikabidi CS wao the one and only Aden Duale eyumirie nigetha akorwo akiaria na nikuratwika ati ni makoretwo makiriha thibitari itariho ghost hospitals na tibesha nini a lot of money ile ikoretwo igithie kuri thibitari ciathuthurio wega thibitari itiriho no ile ciago no gukorwo ikirihwo cekerire thibitari ici itirarihwo na wakorwo kwina ngahiha nyingi muno makiria to next sense nginya muthenya wa muthe thibitari Dona by the way ni yahingwo kuria mwena wa Mumias completely tondu they SHA ni rama o besha nyingi muno magoka makarigita andu na matiranengerwo besha na riu andu matingihota gukorwo magikiheo motungata ni rugano rukoretwo ruhiuhitie ciande muno this week no turambiririe naguo imane tuliambiwa tunaingia na SHA mwana oti horo yo ndo ngai
wa mbere gwiciria mundu urahutio ni uhoro uyu muno ni mundu wina murwaru kana mundu muraru ye mwene ithu twahota gukorwo turona ono mbeca ciraiywo no mundu wi tuge kwina murwaru rekwo dialysis o wiki kwina mundu arafata arenda motungata ma thibitari o wiki mundu ucio ni araigua uhoro uyu muhinyiriirie na ngaigua tha nyingi muno tondu urarigwo atiriri thirikari ino twinayo ri na ni yagiri gukorwo igituma muturire witu ukorwo wi muhuthu na niguo urituhire ugakorwo tugukwira kieha kiingi and this strategy ni strategy koretwo ikihuthirwo for a very long time tondu tuonaga nginya the politicians mundu arahingura bengi ati ya mundu fulani yandikite mbeca cigathiaga koguo ni gukwenda gukorwo na verification ya platforms ta icio iria cirahingurwo agikorwo ni thibitari gwakorwo na verification mbeca cigithie kwi thibitari na ukamba uka verify thibitari iyo iho agikorwo ni mundu urarihwo mushara ukamba uka verify ati mundu ucio araruta wira muna na ararihwo ni undu wo no okay yes Giant ngikira kiradura muno nyambiririe uguo kira kiradura muno ni kuona atiriri ati hena thibitari imwe ciratuika ciho na itireho alafu wacoka ukona ati ona tita thibitari ni ta muhiano heyo ndironire ihana ni ta muhiano wa thibitari itakanyo ni takanyumboro uguo like tita ugacoka ukaigua ati iyo niyo itireirwo mbeca iria nyingi muno wathi wakora thibitari mostly thibitari ya toy mostly koragwo na kana irigitaga andu ingi muno guku kiria Nairobi ni Kenyatta Hospital waringithania ati Kenyatta Hospital mbeca iria ngiheo na kanyamu gaka ndugete kanyamu to ni kanyamu ro uguo mbeca iria citireirwo ni ta thi na iguru difference iyo ni ta thi na iguru kou ucio kiu ni kindu kimwe kionaria atiriri hau hena ungumania umwe muingi muno na ni mbeca ciretherwo gacira kuria cikuhota gukinya moko-ini maria you know what I think from the word go NHIF ikenino tondu utiundu mweru right he mundu amenyaga turani na NHIF twikio because were some of the hospitals she registered as early as February kana January this year thibitari nugo yonaga ni etherwo marwa na ya hitokio so gutiri undu uhapenaga hata because let me tell you we are talking about billions Giant na Jack Thaisi do giuma haha wambe thie uregister thibitari utari no hoti wa mundu wi power ini you get na andu aya me hau hinya ini ucio kana power ini kana thini washa ni wene thibitaris there is nothing that can happen gutari na guoko kwa mundu wi kou thini tondu na ndongihitokirio marwa mau so from the word go Sha was not to help us it wasn't ni nguga atiriri noni ni ndarora wega nino muonere wakwa to mundu ni agitikitio aiga mawoni make gaka ni gacira kamwe karathondeketwo ka andu amwe marenda kwiguna na mbeca cia muingi na ni gacira kamwe ka ungumania tondu ungumania kwenja ungirora shaini ungumania ungumania iguru muno na ira benefit andu individual ni andu ni andu mehoti ati ni gakundi keho kara benefit na kuonania umite hari iguru to ni ukuona ni kuma hari uguo hari OCS koguo kabeti hari iguru gagoka kaharukite uguo na ni andu meho maremenya yes ni gasaku keho maremenya kuna paka za wagonjwa muogopi ni uhoro wigie ungumania njugaga atiriri gutiri hindi tugakorwo ati tukire gukorwo kwina kihonia kia ungumania niwe mwene utua itua ati ndugukorwo gikuruhanio na maundu ma ungumania tondu ni undu utangihota kuhurwo warora ati there will still be a space andu megutonyera ho mathie maiye mbeca ici na ningi tatu tangikorwo na umundu twiyuria atiriri angikorwo ni ndirabatara mbeca ta icio angikorwo muoyo wakwa urategemea shate yo mbeca icio cia sha yo ingikorwo ndiraigua atia kana mundu nyendete waigate tuthigata kunina ungumania tuthigata kunina ungumania we just need to have two people mahigirwo proper kwani China wamefanya no tuhote kwani ni kegwe ni tondu riri are baada matigenda kweoha hata Equatorial Guinea si tumeona na nini na rito ukaheruka no Konga amefungwa na sani ya president wako tamakosi already ndege yake ya
Ungeora system ciao na system ya Kenya ni iguru na thi tutinge hota. But I think elementary tira ingiriria andu. Exactly, Jack. Ni undu gutangihoteteka. Iyo elementary te ingiriria andu ati Kenya gutiri hinde we just need one person. Okay, atue itua auge atiriri kana ni judicial ni judicial igiruta wira independent. Etigete kwi itegeirwo ni legislation da yangemeta what executive. Mauge ni mokuo mtafungwa. Thina uria munene kuingia mtu mmoja tu thina uria munene ona magire gukorwo makirora maundu bau maungumania marafuata mundu fulani riu nikio ukoraga hau niho thina we urambiriria koguo na mwageria kurwa na kuo muno makiria heno ona nio magire gukorwo maramenya wega biu iyo nio kiria ucio niguo na magire gukorwo magika no matireka guo tondu marafuata mundu fulani ni tondu wa kaundu fulani riu hau niho thina gukagira. But now it's so sad kuona ati arwaru ni marasafa. Mpaka ile story ilikuwa Nakuru County. Makero ati abethie kiria ya bekora ishaime. Medikasirisha sana. Uria weragwo atituma de kinyete level. Nigetha rihirwo ni sha. Na rihite ginya mwaka muhima. What madness. Na hindi o murerwo guo already billions and billions and billions. And then you made 10.6 billion. You remove a system that was working. NHIF diakiuga yari jega 100%. Ona one yari na mianya, right? Hado hakoba ko fix. Hari kuria guthoku ri urameheria completely. Exactly. Obere ona matira higete website yao they draw it down. This yasha. Yes, you bring a system nobody understands. No nyo murame understand. Nyo. Nigetha maone gwa gucomorera kuria maracomorera. Gifoko kiria kikamuhura nyo ni hindi kireka pressure. Alionete abugire makoretwo makira mundu witagwo Ndware. Akorwo akiamba gwitigithia wira. Tondu ena ciuria nyingi muno cia gukorwo agicokia. Maramwirite na ndirona akiuga ati hena thibitari yo herahingirwo rigane ya hingwo ni tondu wa ungumania. No ukoria atiriri mbeca icio ciratwikite nyingi makire ni cirigirite thiini wa thibitari iyo ri. Ni gucoka kana sikuoneka atia apart from thibitari ni yahingo tirakira ni yakihingo iyo ti njira imwe ya kwenda gukunika uma wohoro ati iyo irari njira imwe ya kwamukira mbeca na njira itagirire cia kindu gitagwo sha mbeca ni mwakiwa ni yahingo kuumirira maundu mau mbeca icio ciguthie kutoro mbia icio turoria ciguthie ku icio cia sha. Anyway, ngai atugwire tha na wacha nikwambie huku nje watu wote wafangiwe meheretio maroretio na hamwe na ndio twe moko-ini mao wakomahata. And then you see the sad part niguo tuthie rugano rungi it is the core. Let me tell you for you ni makagia indo iria core indo iria basic nicio ijokagwo nacio ugima wa mwiri. Yes, so niwe mundu I mean githomo riu githomo nginya kirathako nakio ta mucuha wa uguo na okay housing na dikwari no juria tere ndina kiuria niki gutuma maundu maingi turona maracenjia after miaka mingi muno tariu kindu gitagwo NHIF ya bini 1966. Yes. Na nitoro ndigaterere probably he maundu mere matatu matararutaga wira ningira fixitwo. Yes. In fact the money that ni monire website ya shauri ya jeririo na besa nyingi besa icio ni ngia iganite nginya ku fix mathina maria mothe mari NHIF zote. It would have been enough to align them but somebody somewhere decided. Riu kiuria kwa kiuma haha ni tondu uguo niki kiratuma ati thutha wa kahinda kanini ga thirikari fulani niguo maundu mothe moka gucenjia hau tina ciuria nyingi muno twagire uko tukiuria tutaona vile kutaka tutaona but I hope and pray na ha na ti horo wa mahoya by the way ni system si alainwo nigetha tuhote gukorwo tugiteithika. Anyway, on to our next story. No ino athikari na twaririe horo tugeikaro giki mundu gwitwo Janet Ndari hano ni tu gumuhuteria horo wa kanitha kanitha uria urakagwo kuria thiini wa thingira wa Iregi tondu mutongoria wa bururi ni yumiriria kiuga ni arenda gukorwo agiaka kanitha kuria thingira wa Iregi na tukinegena muno agicoka kimuria munathani ni ajenga na pesa yenu. You think it's your money? No, it's not. It's my money. Kiuga giakana ki na kindu gigwitwo mbeca ciake na riu mundu akidecide gwaka na mbeca ciake ri but again teriti wake tondu ni wa indari we koure. He's a custodian of as in the Kenya mamuhete wikaro ni tuko kongorithetie gwa kahinda kau na ithu tuko twira ndorika tenants
landlord. Na sasa ma landlord sisi tumekataa. No to ithuĩ twaregire nĩ gwathirwo igoti-inĩ nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo nĩ kwa ina petition ya Transparency International Kenya na the Kenya Human Rights Commission na andũ two other lobby groups kana group ingĩ ciateteirie ũhoro ũcio kana cikiuga mbona tunajenga kanisa nini mbona tunajenga kanisa State House why na why riu muthenya wao nĩ mũthikanĩira nĩ ira kũrĩa mwena wa Milimani mũndũ gwĩtwo Judge Justice Mwita nĩ ararutire order ya irauga atĩ ũhoro ũcio wambe rũgame hii kanisa unajenga isimame kwanza mpaka tujue the way forward. It's unconstitutional. Exactly. Yes. Hi, at least hiyo maombi tumejibiwa. Lakini sijui kama bado tukinyete ho. No bũrũri-inĩ ũyũ witũ nĩ gũkoretwo na some form of dictatorship ĩkoretwo happen angĩkorwo nĩ ũkoretwo wĩ keen tondũ nginya gwaka kanitha ta ũcio rĩ ũmenye nĩ kũrahita njaga gũkorwo na public participation ona kana ũhoro ũcio warĩrio mbunge-inĩ nĩguo ũhĩtũkio. Yes. Oh, okay. Nigetha ũhoro ũcio ũhĩtũkio tondũ warĩrĩ that is public land. Ona auga we are the landlords. Yes. By the way, no nginya gũkorwo na public participation kana ũhoro ũyũ cirĩrwo mbunge-inĩ nigetha mahĩtũkie tondu ona angĩkorwo ũrakana mbeca ciaku mũgũnda ti waku na kwĩragwo ya gũkombori yakagwo ya ihiga mũgũnda wa gũkomborwo ndwakagwo ya ihiga. Exactly. Acokia thiatia na no igete ati kwina ka mabati hau uguo Jack araiga ri Jack correct fiu horo bitondu warire njuri atiri kindu kia mbere ri haha ni arame hati gwake mucii haha ni amenya ni gwa kahinda kanini tondu egwitura ona giko ringi kahinda karia wikara miaka ria wikara hau ri hena term ya miaka yo yathira ri ndagathi nayo ko ndagakorwo akimihuthira ikahuthirwo ni ucio ungi ugoka kindu kia mbere wiyuria atiriri benefits yake gukorwo agiaka ri nĩ irĩkũ tondu agĩkorwo agĩaka araka tu o wake kĩndũ kĩa mbere yambĩrĩirie no nginya hakorwo hena rĩrĩ benefit nĩ eco benefit atĩa after gwaka kanitha ũcio hau koguo rĩ and then nĩ ũroka angĩkorwo nĩ mũhĩndĩ yes kana mũithĩramu na no ũguo tondu warĩ agaka kĩ ũkarora wacoka ũkarora ũkona atĩrĩrĩ ona akĩte kanitha ũcio no akorwo nĩ kanitha just building nĩ rĩtwa he maundu maingi magiko makihanikira ku building ini egwa ni kanitha niguo ni twehetũkia ni kanitha but ithuĩ tũretĩkia ni kanitha twetĩkia ni kanitha no behind yako hena undu gwenda kuhanika behind the curtain actually kwĩna the yuria giant ya gweta kanitha ũyũ tweragwo wina capacity ya 8000 people nĩ munene it's very big church rĩu rĩ nĩ ũkwenda kũnjĩra atĩ nĩ megwĩtĩkĩra angĩkorwo kwĩna service atĩ 8000 people mathiĩ State House kanitha-inĩ ũcio kana 8000 ino ĩrĩbiragwo nĩa it doesn't have to be filled so that means that hena agenda ingĩ hithe hena agenda ingĩ hithe ĩragiritanio na kanitha ikajengwa tunaweza itikishwa kwenda kuabudu kĩũria gĩakwa ndũngĩtĩkĩrio why sio ni land yetu toro tuka atiriri ni nyumba ya baba toro tuka atiriri guku ri kwina andu magirwo ko makiingi na aria maingiraga ni uranyita koguo ti andu othe megũkorwo magĩtĩkĩrio gũkorwo makĩingĩra kũu no kanitha ni wa andu nyanya ni wa andu by the way ebude muri atiriri mabũrũri maria mangĩ maturigicĩirie ni makoragwo na maũndũ ta madrama matukoragwo namo Mrs. Kiangi. Not any that I have had also. Well, nani anajua ni extreme kidogo. Huyu mzee wa Uganda. Kaisa kianda. Huyu wa Uganda, huyu anajua ndiye baba yako, anawatingemegereria. But I think each iko na drama. A lot of drama. A lot of drama, especially from the wrong people. Nikundronaga. Nakwaja. Nuonire kiria. Make impeach, no erega ko impeach ni governor wako. Kericho. Yes. Guy, nironire andu acio magituthura na kiriu. MCA acio makiriena yani ni vita ni wao. Andu aria utengirigirira ni tangeci. Imagine andu acio ona he mutumia baugaga bunda ni hote aigira ko tondu ndiramuona. It is theatrics completely. Adiwe bũrũri ũyũ tũgũteithĩka atĩa but and it's tiring as much as nĩtũkoragwo na maũndũ mega mũno makĩria ta rĩu Harambee Stars maratwĩkĩte wega no nĩtũgũkorwo na hata wao gwĩciria gũkũ Kenya
andå arä a me harä igå rå nä makoragwo må nä makorwo magäcangira kwa mbica ä rä a tagä muno but Yes. also he mundu anjira atiri at what we see is a representation of how our society is. Yes, Of course, yes. Exactly. Are you guys serious? Yes, Of course, yes, that is the way it is. That is very true. Yeni. Oguo ruenda kuga oguo hechia tutogoragio niguo micii baba maybe. Ya, oguo niguo we ukoragwo. Mutumia ucio araugaga mbutongorwo niwe wi gwaku. Atereri hando njigiriirie uru. Hey, we talk of drama. Hey, we cannot but this me ano ti wiki eno Kenya tunamkanga tu kila siku. Gutire kuhumuka. Gutire yani ni kulamba glucose. Ni haria wigwa gukira mundu tunaachana wapi? In ile relationship lamba glucose. Tuendelee. Gloria aliamua. Gloria ni former, no ndimwitire former ndekire ati yes, former Senate nominated actually niko nominated Gloria Oroba muthenya wa ira nake ni ira kana ni Thursday ira kwa Thursday ni ira kana ni kiria ni Wednesday, one of those days ndirakigeririe guthie ni Wednesday ku access state Senate State House kuria bunge ya Senate tondu ni kwakiri na ni aramenya very very well ni mamukanire no as in ni sawa tu reke arute gicanjama reke yo he ginya na nyororo reke anyitwo kuguru niyo na nemu makagira wigi areka koja rekagira nyororo mutwege ngai mutinyitirire kiria kayo gucomoka ndigathii nayo that wigi you know akuheite yes kimera nishikeni uenda kuga wacha mguu yangu wacha mguu yangu simu ni ndeleni ni nyongeni kabisa ndio ndio reita maudu isaja but all in all ni tondu wa gukorwo ni aragiririo kuingira Senate na tondu already nominated anymore na ndio kana murori ni akiu kiria giatumire age gukorwo kana arutwo giturwa-ini kiu ni anyitanire na no mundu wetwo Matiang'i riria Matiang'i era homecoming after that wikoreka tari betrayal ninyi ile drama mnaiona Jack nyona kiuria giakwa ni riri atumia moragia ati athuria o moka na nduma ni kinyumba ni maundu kamaya agikorwo mundu toyo ni ewina kinyumba musito tikoragwo tuhando asa uyu ri guku ni nja this is republic igwa kinyumba urenda kunjira ati muthuri wake ni akoragwo na hamu ya guthie mucii nyumba wina nyumba ni sisi ni wazuri sana asa alia haku we mwene wori mutikoragia ciuria ici arafu mutumia uyu egitiro-ini giki kwa hindi augite ati no survive atari ona na salary I don't need this salary kwa hindi augite oguo ngari gwate riri tha ici niki urahuranira no she's not fighting for the salary akenda kuingira tondu no maundu makuru hanitio na wira ucio araigire ti salary araka ate Jack ti salary no maundu makuru hanitio na wira ucio arutaga ni kuonania atiriri ni aramisi handu hau ari ni arikirie kuona atiriri angadi ageire gukorwo ngiuma koguo njegeire gukorwo no gutiri kundu gutari watho gutiri handu hothe atari watho ile thukuru ni mucii ni ku wira-ini kambuni agikorwo uramenya atiri onake ngarigwo muno niki onake niki arageragia gukorwo agika tondu ni wega atiri ati it was unconstitutional uria arutirwo na ucio wi hau ndekiretwo ho tondu ni ari presirwo ni tukisonga unatolewa but ungekiuga ati ndwarutwo na ni uyu atiri ko ndwarutwo na njere tagiriire bagire guthie ku kana wagire gutwara mateta maku ku uramenya wega hau ti wagire gukorwo gicokia he kuri wagire gukorwo gitwara mateta maku na nigetha akorwo ringi kirohoto yaku ni gikuruirirwo ri kiruirwo na njere yagire na akiuga niwe wambete kuga how much corruption but also let me ask you guys Glorious former senator Gloria twamumenyire ni undu wa I don't know if it was true or not if you remember very well nigetha twike wa kumenyeka muno ri ni astainite guo na what looked like ni kahinda gake ka mweri ndikane muririkanaga na agithie Jack rarikana jaririkana Jack nakumuka
na agithie Senate na yes na agithie bunge na I think akiumorithio hau neho imire na billboard ciake cia period no period shaming hau neho cia umire no dirikane such a campaign yes no dirikane such a campaign na gekira billboard nyingi muno no nigetha riu onoke na campaign iyo ri hau neho ambitie kugo kidogo ni mundu wendete drama in short drama miuge ule kwagirire mundu wendete drama no nienge muthikiriria actually ni mundu uwe watho muno na gwiciria agitwara uhoro uyu kuria wagirire gwiciria no ahotane I don't think so todo the knowledge that she has no gwiciria onake ni aramenya hena handu anginyitirwo nikio riu atarafuata makinya ta macio onawe Jack nguri atiriri ni woka guku niguo ni ndakuhe giturwa kiu wi hau ikarite niguo haya murema uri ungiri kuria kungi tukingethanagira ri ni mabanga igongona guone king'anga-ini unyitite kameme ukiaria murema uri ungi hata wewe surely you do not bite the hand that is feeding you. Yeah, of course, yes. This is politics. Dakika ya kukuruka ni moja. No menya na digwisi ati de kuhura ndahura giturwa kiu kia Senate nigetha atuike kiria. She hadn't vied. Yes, she hadn't. Neko ahirwo ogo ahirwo ri. My sister Sokia. Herera. Rudisha. But anyway, is a drama and then kunoga dunoga. Na nigutu kurai kuhio. No hado mobeto guo noni. Atumia ni manogaga we tunachokanga ona hea no mbeto guo Jack utangi participate drama ndo ngigwa wiganete waka hindo ngikara uguo wise nkaundu nkaundu waka kirumukaga ungikara ugeria wikare wewe uguo wigwe ihe sionge hivyo mnajua ni mimi niko na nini muzira makani no ndona tiriri ona ungicokaniriria na mutumia kana muiretu ri ni wonaga kinya murikitie ni ethaga oka ni rika kaundu atana kwira akageria njira ya andu aya ni mendete drama reke turikanirio ugu ni mwendete drama it's not a gender thing ni personality ni araturirwo ni kaundu kau ndio kena gatunyukitio nyama no gwiciria ni riri ni attention arakoragwo agietha no uramietha na nje tagiriire hau niho thina urokiye but also araigire atiriri she was the first person to tell you guys there's corruption in the Koudhenie unige president araumira ara confirm kiria akoretwa akiuga unaona kiuria kia mbere nigete ogwe ku I think was she there but she wasn't I remember akiuga no ndiadikana kana ari kuo kana ndari tondu ako ararie hindi ria aimite ri na tutairie muno ni tondu icio no siasa tondu ona sorry to say mundu uyu retwo rigiji it's like the same thing mundu ethirikari ni dara point mauru maria marahanika wauma ni urahota kwambire kuga kwekikaga kurekika niki hawata rigiji ga he had a wrong week era mundu wetwo ora kena da hida ito ate why did your friends come speak you at the airport they anyway nireke gwire uteti there's some no nginya ukorwo wi wa muthemba fulani so that you can fit there is for real ti wadu othe uteti una tu wa ngoro huthu ti wadu othe yeah si hata unaona gata Karen bado uteti na we wa ngoro huthu thio hunjie wezi hunjie tigano uteti hunjie na kuutikwo ona kuutikwo wega no ni kwega ukira uteti yes bara yesi uteti tigana nacio right tuthitira mbere wega mwiroreri tombe tuikirie tugicokereria twina kindu gigwitwo ngano ingi ikoretwo ciekwa thiini wa kiumia giki nitugukorwo tukirora mundu gwitwo Boniface Mwangi naenda kuhurana na giturwa kia president he muthuri urathikiro araregirwo nginya ni andu ao ukaregwo nginya ni andu anyu tondu nduraruta mbia cia macakaya ni ngwanja kuiga record riu ndamutumira anyway getabe tuikirie cokeitha kaida takire kurai hundo kai guthie haraya Meme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories.
This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial *811 *628 hash. Stahili app ĩrĩa ĩkũheaga iheo hau ta data bundles na cashback coupons. Nĩ ũndũ mũhũthũ, cokia ciũria o nini kana weke shopping duka-inĩ ĩrĩa njĩtĩkĩrie nĩ Stahili. Download app ya Stahili, ĩkĩra promo code Kameme TV na wĩhotanĩre pap na Stahili. Nyitanĩra na ithuĩ kiumia gĩkĩ tabarĩra-inĩ ĩno ya Ũkai Twake na Mũthoni ya gũkinyanĩria iroto ciaku cia kwĩgwatĩra ũikaro. Tahũra mbica ũkĩenda kũgũra nyũmba yaku ya mbere, gwaka mũgũnda-inĩ waku ona kana gũcaria handũ ũngĩigithia. Tabarĩra ĩno ĩrakwĩyĩra thiri ciothe nĩguo ĩkũhũthĩrie mũbango waku. We wĩ nja wa bũrũri nĩ tũiguĩte ũgĩkaya gũteithĩrĩrio. Nĩkĩo metha itũ ya diaspora ĩ haha gũkinyanĩria kĩroto gĩa kũgĩa na mũciĩ. Ũma nĩ atĩ nĩ ũrĩiguaga ng'ano cia arĩa makinyanĩirie kĩroto gĩkĩ na makinyanĩirie atĩa. Ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũũhĩga na gũkenerera kũhinga kwa kĩroto gĩaku. Nyitanĩra na ithuĩ o mũthenya wa kiumia ciehanda thaa 2 nginyagia thaa 3 cia hwaĩ-inĩ ceceni-inĩ ĩno ya Kameme TV. Kĩroto gĩaku kĩrambĩrĩria haha na o ta mũtugo o mũndũ nĩ mũrore.